Muingi uri icigo-ini iria birigiceni ya kuhitana na imaramari cia uici wa mahiu ni uritio uteithĩrĩrie mbutu cia ugitiri hari kuneana mĩcinga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka hari kwagagia Akenya aria mari icigo-ini iria ciĩkĩrĩirwo curfew. Birigiceni ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ borithi ũnyitanĩire na mbirarũ cia KDF ĩhotete kũiyũkia mĩcinga 23 ĩrĩa ĩneyanĩtwo nĩ mũingĩ, ĩndĩ borithi nĩ matĩtĩrithĩtie gũtirĩ ihoto cia mũingĩ ikwagararwo. Abdi Hassan, Regional Commissioner wa Rift Valley. Anybody who dares security agencies with such impunity and audacity will be met with lethal force that they will regret for a long time to come. That is the message I want to put across for bandits. Gũkĩrĩ ũguo mũkana kũrĩ mũndũ ũkũgeria gũtharĩkĩra mbutu cia ugitiri nĩ ũheanĩtwo warĩ thutha wa igeria tarĩrĩ kũhanĩka gĩcigo-inĩ gĩa Kainuk kũrĩa imaramari igĩrĩ iraikĩrio ngono igĩrĩ-inĩ rĩa gũtharĩkĩra mbirarũ. Sina habari yoyote ya kwamba kuna maofisa wa usalama wamepoteza maisha yao, isipokuwa yale yalitokea hivi majuzi ambapo tulipoteza maofisa 4. Hiyo naweza kudhibitisha, lakini tangu wakati huo hatujakuwa na visa aina hiyo. Sawa, pengine wao wanajigamba ya kwamba wako na uzoefu, wako na nguvu, pengine wako na ujuzi. Hiyo ujuzi ni hapo tu, mahali wako, ujuzi wao ni hapo. Na wacha niwaelezee, hakuna kikundi chochote katika nchi hii ambayo iko na silaha kuliko serikali. Ihinda-inĩ rĩu Akenya aria mari icigo-ini iria ciĩkĩrĩirwo curfew nĩ moretio mathingatithie watho ũyũ nginyagia birigiceni ĩno ĩrĩkĩrĩre. Hakuna siku majangili walishinda serikali. Hawa majangili tutawafikia na tutashughulikia wao na watakabiliwa jinsi inavyotakikana. Serikali haina mipango ya kufungia wananchi wengine kwenda sehemu nyingine. Ile sehemu kazi ambayo inajulikana hivi sasa ni curfew, na ni curfew ya usiku. Na curfew hiyo inaambatana na sheria. Grifotera Kameme TV retore kwa ni mwaura wa Ndung'u.